Rucini rwega, rucini rurathime, tukauga karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri. Matanya maitu ati haria hothe muri arathime na kwina thayu. Guku gwitu no thumbi na ruhuho, jitagwo Michael Jenga. Jabawira, good morning. Good morning. Ndiena uru. Ndakena ni kuona Judy. Ndaririkana urimi ndarimite itunguru nyingi muno. Ndacokire ngicihe ng'ombe. Na nĩ rĩu wacihe ng'ombe nĩ ithukagia iria na rĩo rauma tarĩ ikarange ndagũtira ikareka itũra ranunga itũngũrũ nĩ ũndũ itũngũrũ nĩ ibuthire reke ngĩthiĩ gwetha thoko Marigiti kona ũrarorwo nĩ andũ barakũmenya tondũ mburoka nĩ ciũĩ gĩtũngũrũ kĩrĩkũra nĩ moĩ mboga ĩrĩkũra nĩ moĩ waru ĩrĩkũra koguo broker ndĩrĩ mũgũnda no nĩyo ĩrĩa wega na ĩkoragwo ĩrĩ in season ĩkoragwo biacara-inĩ thaa ciothe kana nĩ waru kana nĩ karati kana nĩ nyanya rĩu maũndũ macio tũcoka ngĩciria ũhoro wa ng'ombe twaria na Maina performance akenjore nĩwe nĩ ũrĩkomaga harĩa ng'ombe irakoma wakorwo tu gũtigana nacio ciwacha ikae anyway mũthenya mũthĩ twenda kũrora ũhoro wĩgiĩ urimi na biashara twaria na our colleague a general is always a general ndatigaga na Jenga undu umwe rero ni ati urimi ti side hustle is the main hustle ati ureugaga ati ngwambiria kaundu niguo ndakorwo ndero no reke twambe tunyite ugeni Judy wa Ngeci wa Saimo ugeithie kuria ukirimaga na kuria ukiumite no gitwira hanini uhoro wigie Judy. Hamari twajitagwo Judy wa Ngeci kana wa Saimo niguo andu manjũĩ na nĩ magira Moidabi kuu nĩ area Naivasha in Nakuru County na nĩ nĩmĩte mĩaka 10 ũrĩmi njikarĩte mĩaka 10 na ndakĩrĩ mũhũri wa biashara koguo nĩ njũĩ kũhũra biashara na ngamenya kũrĩma toguo rauga ũhoro wa gĩtũngũrũ niĩ kĩambĩte kũnderia Marigiti ngirira biũ ndigĩtwo kũrĩa ngũtwara na ndatwara andũ moe marĩ broker ĩrangũrĩra ciringi 3 na ngũrire ciringi 40 rĩu gakĩrigwo biashara no yatwarana atĩa no rĩmwe koguo warĩ thĩinĩ wa biashara ya irio ndarĩ thĩinĩ wa biashara ya irio kuma ndĩ mũnini ũgĩcoka rĩu ũkĩambĩrĩria kũrĩma 2010 nĩ mĩgũnda yaku nĩ ya gũkombora mĩgũnda nĩ yakwa na ndambĩrĩirie kũgũra mũgũnda ĩka 5 no ndeciririe ũhoro wa kũrĩma nĩ ũndũ wa kwenderio mboga goro tondũ mũhũri wa biashara ndani mũhũri wa biashara wa mboga ona thaa ici ndio mũhũri wa biashara wa mboga ndũrĩ wagũra mboga Endarasha aca mboga ngũrĩte Naivasha gwa thũngwa ya marimaga na pivot ona kuu kuhandagwo na pivot turona ndagũragĩra mũthũngũ wetagwo John Doria we ũgathiĩ ũkagũrĩra mũthũngũ ngagũrĩra mũthũngũ akanyenderia goro ndageria gũciendia cikarema tondũ areka mathabu make mothe akanjigĩrĩra koguo ngĩmenya aca nawe ndũriuga cikara ikũre aiga makũmbĩ njiuga ona niĩ reke nyingĩre mũgũnda nyone arĩmi monaga atĩa rĩu ũhana ũguo nawe mũrĩmi nĩ hana ũguo ndĩ mũrĩmi ndio andũ marĩ uciragia mũrĩmi nĩ wa gambut aca asante thank you mũno nĩ gũtũhe icio makĩria Caleb Karoka yes sir nĩ ngũririkana ũgĩthoma mohoro na njĩra nene na njũragia Karebu eko lakini karibu sana no Kimuri thank you mũno tũgeithie na arĩa ũkĩoyaine nao no gĩtwĩre wambĩrĩrie kũrĩma thank you mũroreri njĩtagwo Caleb Karoga ndarĩ reporter mũtabania wa mohoro for 6 years ngĩcoka ngĩthiĩ ũrĩmi-inĩ nĩmaga ngũkũ ngahanda managu terere thũkũma spinach tũbũri tũnini harĩa ũguo na nĩtwambire ka project kanini ga thamaki na ndambĩrĩirie mwaka wa 2010 na nginya ũmũthĩ no kũrĩma tũrarĩma ngoretwo ngĩkombora mĩgũnda hapa kule kuma ngaingatwo na mabanga irio ciagĩrwo kaingatwo ndarĩmĩte Mombatha last year but one Mombatha Mtwapa harĩa etagwo kwa Kajengo na tukĩenja nginya gĩthima reketerere ũrure kũrura arĩa mandũmagĩra Facebook no mone mbica icio after ciathakara ũguo rĩngĩ rĩu we mtoka bara rudi kwenu na terere no arĩma terere ndũkĩrĩmĩte ndũkĩhĩte ĩka 6 nĩguo no wakũra ndĩrĩte ona ciringi imwe ndionire terere ĩka 6 Karoga 6 acres ucoke nĩguo tware kũ
thoko ikiri kuo nene muno ya terere ngoro inyo andũ Nairobi nĩ nyumo heaga andũ irio andũ Mombasa irio ri so ngĩcia atĩ ndikimakuhĩrĩrie nguhĩrie thoko ukuruta mbegu kucia terere mbegu atakĩrĩ problem cikĩrĩ nduka-inĩ mbegu cirĩ kũ nduka-inĩ na ngũkũ no kwambĩrĩria ndĩ no ũramemerekia K24 ndĩna mĩta kũmemerekia hĩndĩ ĩyo haya ta twĩra atĩrĩrĩ hanini hihi nĩ ũragĩthoma mohoro yes no ũrarĩma no ndĩrarĩma rĩu ndambĩrĩirie wĩ wĩra-inĩ ndambĩrĩirie wĩra-inĩ 2010 ngĩgũra gĩcogo kĩmwe na tũmera twĩrĩ ũguo nĩguo ndambĩrĩirie ũrĩmi niĩ gacogo kamwe na tũmera twĩrĩ tondũ ndiakĩna mbeca njiganu cia gũkĩka project nene no rĩu tũtira tugaga rĩmwe nĩ ngarĩma rĩmwe tũtira tugĩte nĩ ngarĩma rĩmwe ngiuga aca ũmũthĩ nĩo tũkũrĩma na ũkũiga gĩcogo na gĩcogo kĩmwe na mĩra ĩrĩ gĩkambura gĩkombora mũgũnda gĩkambura nĩkuo ngomborete nginya thaa ici na Gĩkũyũ Gĩkũyũ rĩu ngĩambia kuongerera ngũkũ ciakwa handa tũmanagu kidogo ngĩona tũbeca tũu nĩ twega rĩu ona mũngĩbuta rĩ hatirĩ thĩna rĩu ningĩ no aria ũhoro wa managu na managu rĩu wĩna ngũkũ wĩna managu rĩu na ngũkũ na no anjia rĩu ndambia rĩu gũkũra na biashara nĩambia kũndu wega ngiuga tũgĩtige kũmemerekia let me be my own boss no lakini maũndũ marĩa ngĩonete ũrĩmi-inĩ rĩ it's not easy was it an illusion atĩ ndikwenda wĩra wa kwandĩkwo nĩ ndeyandĩka na hau niho tũhetagia mbeũ njĩthĩ rimwe tukiuga turenda kwiyandika ri our own boss ri kenjuga na githungu tukorwo twina thina wa authority wa submission most of the times ukikwa mundu mwethe gikwira ndenda kwandikwo ndenda kwenyihia rungu rwa mundu andu aingi na twaria ma nikio ndugi maugo matenda kwandikwo na nĩ wega kwandĩkwo rĩmwe ũnyenyeke wĩbundithie maũndũ harĩ mũndũ ũkwandĩkĩte wambe wathwo no gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũgwathĩte kana mũndũ ũrathiĩ kũrĩ we ũgakwĩra ĩko ũũ nĩ wahĩtia when you go to your own business ũkũfail mũno niĩ ndarutĩte wĩra mĩaka 3 woni ndamenyaga ndĩ ndandĩkwo kũrĩ different mũndũ arĩ different styles of ũrĩa mũndũ autaga wĩra no andũ ethĩ thaa ici ũngĩhota wĩra amba wandĩkwo tie kuga atĩ ndũkwenda kwandĩkwo koguo ti passion warĩ nayo ya kũrĩma wendaga kwehera uri authority niĩ ndĩ na passion ya media actually is the other way around media ndida kona passion ya media ndigũkũhendia ni media rĩrĩ renti passion yakwa yarĩ ũrĩmi-inĩ in fact media njĩrĩirie kũndũ twathiaga kanitha nake yes ena mũre ena nĩ mwambĩrĩrie na kĩgũrĩ kũnena mũno na maitũ mwabanĩtie tene igwenda mũraihu take gĩcoka gĩciringi agĩtunguha agĩkuya nĩ kĩo kĩa mũndũ haha weciria tatucokie haha weciria ũrĩmi ũtũire wĩ thĩinĩ waku kana weciririe atĩa wokire atĩa ũgĩciria gũkũ guothe ũrĩka kwanjĩrĩria ũrĩmi ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wa tondũ nginya guka na cũcũ nĩ nderetwo gĩcagi-inĩ biũ nĩ ndĩ kĩhĩa gĩcagi biũ na nĩ ndendete mũno ũkona mũno wahũra mbegũ za thikũ mũgwanja nĩ ciaumĩra kũndũ kũu nĩ kangenagia mũno ndio kwari mbegũ cia mũthemba ũrĩkũ icio ũrauga hĩndĩ ĩyo ti mbembe rĩu mũtia kĩhura mbembe kana mboco kana twathi kahũa-inĩ twatua kahũa twatwara factory ngona guka nĩ arĩhwo mbeca kũndũ kũu nĩ kangenagia mũno ngona mbũri cia iria nĩcio nĩ twakama iria nĩ twendia kaburi ũndũ ũcio ũkangenia mũno so the media-inĩ rĩ ngĩambia ningĩ kũrehe mohoro ma arĩmi ota mũgambo wa mũrĩmi ũrĩa mũkoragwo mũneo gũkũ Kĩmiti rĩu ndarĩ Kĩmiti ta ũcio ndarĩ Kĩmiti wa hingo ĩyo rĩu ũkĩinteract na arĩmi ũguo ũrĩkona wait ũrathondeka mbeca cigana we nawe handũ haga ti koru handũ haga hena kiha hena mbeca rĩu ngĩambia kuga rĩrĩ tondũ ũndũ ũcio ũrĩ thĩinĩ wakwa rĩ reke nyume gũtabarĩria gũtuĩka mũripota reke thiĩ ũrĩmi-inĩ follow passion yakwa ũingĩre rĩu hau ningĩra hau piũ na nĩ kuma 2013 ndinde kondũ ngeni mbeca ciakwa ciothe kila kĩndũ kiumaga ũrĩmi-inĩ watuĩka Kĩmiti wambĩrĩirie gũthiĩ kũrora nginya arĩmi ũrĩa mararĩma ũramoria nginya mathabu mao no ũkĩandĩkwo kweli ngĩandĩkwo na we nĩwe wĩ passion-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ yaku wagĩrĩirwo gũtuĩka mũmemerekia tondũ nĩ akĩrĩa ciũria twenda kũria wa Simon atĩrĩ wa Simon wakiroro ũguo ona atĩ ti passion nĩ mũthũngũ wa kwenderia goro nĩ mũthũngũ nendia goro koguo ndĩarĩ passion yaku ũgĩkũra wendaga gũtuĩka kĩ niĩ ngĩkũra ona korwo ndwandĩkirwo no ũgĩkũra wĩ kairĩtu kanini karahũra mbanya
kuma ndĩ mũnini rĩ njĩkĩrie tukanini ga standard 6 7 wone kana kau ga standard 6 7 nĩ nderagwo nĩ mami witũ wangĩcioya waru ici na ũkuanĩrie na iria ũikũrũke kuma gwitũ nĩ Nyahururu Nyandarua thĩinĩ wa itũũra rĩtagwo Boiman nyume Boiman magũrũ njikũrũke thubukia na waru irebe na iria na tũmatumbĩ ũkendia thiĩ nyendie thubukia thoko koguo nĩ ndamenyerete kwendia thoko kuma ndĩ kanini na ngacoka ngakĩrwo nĩ mami we wona wathiĩ ũgũre mũgate nuthu na ũcoke ũgũre thubu ũcoke ũnyinũkĩre na banga na icembe thubu nĩ ũkũnyua thubu nĩguo ngũrĩa na mũgate Ndĩranji. ĩyo ti ranji nĩgetha mbeca itigagĩthire ici waru ici na kĩrĩa na no ciũthiĩ igĩthomithie ciana ici ingĩ tondũ nĩ ciana 11 we na we wakaigana nĩ ũndũ wa kerĩ gwitũ we nĩ ũkũrera ici nĩ nĩ ngũrera ici no gũteithia maitũ kuo kũrĩa rĩu koguo niĩ nĩ ndoĩ kũrĩma na nĩ ndakĩũĩ gũthiĩ thoko na ndakĩrĩ cukuru maũndũ macio mothe rĩu kũhaca ũguo niĩ nĩ hacorete biũ kũigana na ndiakorirwo ndĩ na bata wa kwandĩkwo ona ũngĩtĩrwo mbeca nyingĩ ndũngĩthiĩ kwandĩkwo ndingĩenda ona thaa ici mũndũ angĩnjĩta njĩre Judy ũkangũhe 500 mweri yaca ndingĩenda nĩ tondũ nĩ ũthondeka nyingĩ tondũ nĩ ndĩrahota gũthondeka mbeca nyingĩ o ta icio nĩ ndĩrahota ta tũhe rĩrĩ na ũmũthĩ nĩ kĩmũrĩ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie ta mwaka mũgima rĩ thondeka mbeca cigana mweri mwaka mũgima mwaka tondũ irema ta mwaka mũgima we wothe mwaka mũgima ndindeka mathabu ma mwaka mũgima ũguo me mothe hamwe no ũtũgererie estimate no mwaka mũgima ndiaga kũgũra ĩka 10 cia mũgũnda wacigũra mbeca cigana milioni 8 koguo nĩ milioni 8 mwaka mũgima nĩ hotaga kũgũra ngahota kũrĩha aruti a wĩra na ngahota gũikara maica mao rakĩnyona mega ũndũ akĩona nĩ njikarĩte wega ona gũthigĩria ndũrĩ na ithe ona gũthigĩria gĩtĩ rĩu ũhoro wothe umĩte tĩri reke tũcoke gũkũ nĩ kũrĩma ke tũcoke rĩrĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria ekũigua haja Judy milioni 8 na nĩ andikanĩte na nĩ areko no tũcokie haha uge ũrauga atĩrĩrĩ atĩ wanjirie kũhacũ tene ũgĩgakinya haha ũkinyĩte ha kũgethaga milioni 8 rĩu nĩruo rũgano rĩrĩa ndĩrenda niĩ ndauma cukuru rĩ rĩrĩa ndarĩkirie cukuru form 4 rĩ it was 1984 nĩguo ndaumire cukuru ndauma cukuru ndambĩrĩirie biacara yarĩ nini mũno ya kwandĩkwo gwa thũngũ tata witũ aikaraga Naivasha ngĩthiĩ gwa thũngũ ngĩambĩrĩria tondũ ona mbere rĩ itanarĩkia nginya cukuru rĩ ndĩ cukuru rĩ nĩ ndathiaga gwa thũngũ ngandĩkwo na tũgatua mĩciri ndarĩ mũtui wa mĩciri mũno ũndũ ndayagwo bonathi na tũgakĩrĩma mĩciri tũkarĩmĩra itũngũrũ cia mũthũngũ after rĩu kũrĩma ũguo wothe rĩ kũu nyandĩkĩtwo rĩ nĩ ndonire ũndũ wa kũrĩma nĩ mwega hau ngĩamba kuga ingĩneneha kana ngĩe na njĩra no nyende kũrĩma ta mũthũngũ ũrĩkũ tondũ ndĩrona ũrĩa aragetha karati ũrĩa aragetha after kwandĩkwo nĩgetha ngĩone pocket money kuma hau ũguo rĩu nĩ ndambĩrĩirie kwendagia he mũndũ wetagwo Anas Roji rĩ emĩkawa gũkũ nĩ okaga gwa tata witũ akagũra mboga kwa mũthũngũ wetagwo Mario no ndona mĩgũrĩre ĩrĩa aragũra nayo ngari ĩrĩa aroka na oka na Mercedes na ndoria mũndũ ũngĩigua nĩ mboga ngoria mboga theri nĩ mboga rĩu niĩ ndandimaire mũno ũhoro ũcio wa kwenda ngendia mboga niĩ mwenyewe tondũ agĩũkaga na Mercedes rĩu kuma hau ũguo ũka na mboga gũka Anas Roji gũka na niĩ ngĩenda maica mau make nĩ ndandimaire kwendia mboga na ngĩambĩrĩria 1986 nĩguo ndambĩrĩirie kwendia tũboga tũnini 1986 96 nĩguo ndambĩrĩirie kwendia tũboga ngĩgũra mũgũnda wetagwo Moridat pickup 96 kana 86 86 yeah nĩguo agũrire mũgũnda waku wa mbere tiku mũgũnda tũboga twa mbere na ngari ngĩtũtwara Naikuru kuma Naikuru gagũkomboraga kari ndĩ kaithĩtwo kanini ka mĩaka 22 nĩguo ndaheirwo ngari nĩ mũndũ wetagwo manager akiuga tutihanaga ngari no kaithĩtu gaka nĩ ngũkahe ngari tondũ nĩ kaga ngari tondũ nĩ nduire mboga nĩ ndauga nĩ ngũcitwara Naikuru na ngĩtwara Naikuru na kuma hau maica ma kwendia mboga ngĩmenda mũno ngĩambia kwendia mboga no nĩ ngĩendetie hĩndĩ ĩyo 86 rĩ 86 87 nĩguo ndendagia kuma kwendia mboga o kũu mũgũnda ũcio wa Kenya nĩ kwarĩ na passion fruit
mĩciri na mbiriganya na hoho. Indo icio ciatũmire njuke thoko ya Marigiti. Ngĩambĩrĩria kwendagia Marigiti rĩu. Marigiti nĩ ndendia biũ ndĩ kairĩtu o ũguo kanini. Ngĩoya nginya order kwa hĩndĩ na kũu Westlands. O ndĩ o kanini. Kuma hau ũguo nĩguo ndaumire rĩu kũrĩma. Ngĩhikio nĩ mũthuri ũrĩa ũrona harĩa. Ngĩkĩambĩrĩria mũndũ egũikaga kĩrĩ ũndũ gĩtĩtio kĩgĩa twana. Rĩu nĩ gũkenjia family. Ngiuga rĩu ha family-inĩ nĩ njige gatuka nĩgetha wona iria rĩa tũrĩka mwana akakate akanyua karia itumbĩ rĩ hau nĩgetha hote gũkĩrĩa twana. Ngĩiga nduka Kabati Naivasha. Ngĩmĩendia mĩaka 8 years nĩ ndendirie nduka Kabati. Kuma Kabati kwendia nduka ngĩona margin ya indo cia nduka cukari maguta macani nĩ nini mũno. Nĩguo ndambĩrĩrie gũthiaga thoko rĩu tena. Ngĩambĩrĩria thoko rĩu ya Naivasha kwendagia tũboga tũnini. Kwanza ndambĩrĩirie ũndũ warĩ bani tondũ mbeca iria cia nduka nĩ ciamba ciathira. Rĩu ndamenya rĩu ũrĩa ngwĩka ndĩmburũkaga mboga cia andũ akĩna ngobu marehe na makonia ngaciga haha. After ndaika ikara rĩu ndarĩ broker ndambĩrĩria ndĩ broker. Nĩ ndamoera mboga mauma mũgũnda ngaciga hau ciĩ thaka. Hwaĩ-inĩ tondũ andũ arĩa angĩ nĩ maninire rĩ ngĩendia bei ĩrĩa ngwenda tondũ thoko nĩ ĩgĩthirire. Tondũ thoko nĩ ĩthirire. Rĩu kuma hau mboga ngunia 5 ngĩthiĩ ngĩgĩra nuthu pick up ngĩthiĩ ngĩhandĩrwo raini 2 cia mboga. Kuma raini 2 nĩguo twathire tũkĩhandwo mboga itina 15,000 itina 15,000. Ũguo rĩu nĩ wanjia kahora kahora nĩ ndona mboga ciaku. Rĩu kũrĩa nĩ gwaku? Kũrĩa nĩ gwakwa mũgũnda. Ũcio nĩ mũtumia wa governor Ndikinya Njui, Ndagĩtarĩ Immaculate marokĩte. Ng'ombe no ciaku? Gũkũ nĩ Argentina. Kudari Argentina. Utwaritwo nĩ mboga Argentina? Mboga nĩyo ndwarĩte Argentina. Wakiona ngĩgeithia president hau. Na ngaheo gĩkombe. Nĩ ũndũ wa ũrĩmi. Gĩtũcokie haha wanjia kuma u broker no wanjia rĩu kũhanda itina cigana ona cia mboga. Maica namo kuma hau. Kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũhanda itina cia mboga nĩ ndahandĩirwo mboga na sequence in weekly basis. Ndahandagĩrwo itina 15,000 15 kiumia 15 kiumia. Gwaku mũgũnda kana kwa mũthũngũ rĩu etagwo John Doria. Rĩu twahandĩrwo mboga icio. Rĩu no wanjia contract farming. Ndambĩrĩria contract farming. Rĩu ndambĩrĩria kũhandĩrwo mboga rĩ mboga ĩyo nĩ ndonire ndĩrandwara wega tondũ mũndũ ũrĩa nĩ aranjĩkĩra mathabu mũno. Na nĩ ndĩragũra mboga nyingĩ tondũ ndauma itina 15,000 ndathiĩ itina 100,000 kiumia kũhandwo ũguo. Tondũ thoko ya mboga nĩ cabbage nĩ ĩtirie mũno andũ othe no mboga marenda. Ona ndiramiti thoko. Koguo nĩguo ndamwire rĩu aca haha rĩu ndikũruta wĩra nĩ ngwĩciria ũndũ ũngĩ. Ngĩambĩrĩria gwĩciria rĩu ũhoro wa kũhanda mboga. Ci ciaku rĩu we. Ci ciakwa ni mwenyewe. Rũgamĩra hau. Tondũ kĩrĩa gĩatũma tũrũgamĩre hau njamba ya wĩra no ndĩraririkana handũ akuhandĩte ĩka cigana ona. Ithathatũ. Cia terere. Yes. Erwo Abata. Tatu. Kale. Andũ cio agatũbatie kũmanjũkĩria kiugo. Tũmakwa. Kale tũcokie haha rĩu no igire ngũkũ ciaku no watigana rĩu na media. Nona andũ aya nĩ gũthondeka marathondeka mbeca. Na niĩ gũkũ no zoom in zoom out. Yes. Pan to your left. To your left. Pan to your right. Yes, PTC sign off. Wauga aca. Yeah. Tatuhe rĩu na maica namo kuma hau rĩrĩa wauga ndũkwenda maica makwandĩkwo rĩu ke wĩingĩre wanjie kwĩrutĩra wĩra waku na moko. Ni ndaingĩri ũrĩmi ndambia 2010 ile ngiuma mid 2013 ile ndaingĩri kĩhinda kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ neo agrarian revolution na kĩ revolution igĩatĩkaga place agriculture-inĩ hĩndĩ ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo maũndũ matũkwĩrwo tũkwĩrwo nĩ hingo twaingĩra nĩ twaingĩra na ni ndikĩrĩ ho thĩinĩ biũ kwĩrwo-inĩ ici ndana kwĩrwo ngiri magana macio kwĩrwo 2300 ngware rĩu twĩragwo atĩrĩrĩ tuya matumbĩ maya nĩ marahonia anga cancer diabetes anga mandacũ anga kĩ tũkĩingĩra kũu ũguo twarĩmaga kwĩrwo kũringana na twaiguaga andũ marauga ti atĩ nĩ tuonete thoko ona ũrĩ wa media ndũgwĩka ũtuĩria ũtuĩria ũrĩa ũreka rĩ ũrĩ online what will come out nĩ mũrĩmi toyo nĩ successful nĩ ũrĩa endagia tũkwĩrwo ngiri anga cigana ona ningĩ enda gũtuĩka o take
koguo wena 2005 research ira twikaga ri tutigagira wana wa Google urimi wa nguku ukona Caleb nioka gasuri kana ndekite tene gakona ni already successful no ko rathi nako uramenya atiriri from 2013 nginya umuthi ri hena maundu macenjetie the dynamics of farming tukurudia kirima ndendia matumbi na tucuia nga wiki ithatu pyramid scheme ni yagwa biashara yothe ikiharagana ya kwira hindu ni tuinvestire mbeca ma incubator kindu 200 mari kindu cheri nyingi uguo muno hindi incubator na structures na kina ni wewe turikagiria nju ndi ndakwambia guturikia ona ndi turikithitie no na incubator je na incubator ndathiaga kuri mundu ungi the kama very good friend tago Ngigi ndi ciakiru twagethera mariu tumira riu lakini pyramid scheme ni yagwa so what do you do tukirwa tia gatha makire ni ciraigwo riu greenhouse in catfish cira export okay Congo nyingi pond ino ya nyingi ya soka maundu ma pond tutiagicoka ringi kuo ri tuingira kuo twirwa atiri thamakire citiraigana ki Congo kwanja ruge ati kindu gitiraigana ri ni mutikana njire uguo ringi ni ati gitiraigwi ona itiraithi ona kiroko cirathira kiroko nini ucio ukiga catfish na ona citiakurire tuheaga irio hakwe mwaka mugima itirakura fingerlings iria to fingerlings storia haya irio tujakigura irio fake tutirami ithui no thamaki turahe irio haya ngiona TV ni anyu kwanza ate hena mundu rare ma strawberry Citizen nini ucio ngithi ngigura strawberry ngihanda hakwe gakwota eka tondu ugita tiriri araingire 200 mwisho wa mweri ngigona ni rithi agikotuga he ona ni ri na ni korwe na gakwota ri na ni ndina gakwota uguo no nyingirita icio ngihanda strawberry cigikura wega muno no mugunda wakwa ri wahanire Villa Rosa Kempinski nyoni cokaga dating kuguo kuria matunda kuria ndare ni na igacuria itara na cigikuja ciaria ikahone gakomo hau ndare-ini ciarire strawberry ciakwa ciothe cikenina no ndiamenyire atiriri mutumia uyu athondekaga mbeca ti kwendia itunda ni kwendia seedling mugurwa hau ni athondekaga mbeca ici ciake na ni possible guthondeka mbeca ici ciake no TV ni ndarauga uguo arauga wendagia nyendagia strawberry na nyingagira magire magana meri mwisho wa mweri na ndire mundu mwethe kona he ona ni ri no thondeke mbeca cia kura ri wathi gwetha thoko no imwe tu ngitwara strawberry hindi yo miaka yo 2012 tagwata Aga Khan hari Aga Khan yo no thoko nene ya strawberry we no ria strawberry na ngima we ndogiciria ona ri wari strawberry we ona dessert ni exactly so ndiamenyete horo wa thoko tuti Kenya ri tutikona thina wa production ni twiko produce no thoko ni yo tutamenya go market the logistics no agikuria kindu urenderia uno gigukinyira muguri atia and in good time haya thungura cigioka nini ucio thungura mathugumo thungura gucia ni tuiganiria ni na tuigite na wakahiu ndio ni arerorera ni na mwera gwati Jigwa andu maturaga na ciuga magitega mathugumo ma ni gutega mathugumo ati mathungura turaga ati mathugumo maya ri terita nganga ni citigia gangirie ni bataraitha ito hene thungura igania guthuguma litare ati rita imwe ati agatukania rita 20 cia mai nganga ni foria ngane ke ni thwacio taiga thungura ngira thungura tukendia nyama wendie mathugumo ari mo nimo marathie muno andu muga hau ni hofia chere hau ni hofia mathugumo ini kumbe mundu uyu ni thungura renda gukwenderia twana twa thungura ti nyama gakugurira kindu kana kugo we ni we thoko yake na hingo ciothe mundu agigauka akwere horo wa urimi na ni njugaga uguo we uria trade in the value chain ariha ingitinda ngeri horo wa ng'ombe menya ni gacaure renda gukwenderia ingiuka handitha ngeri horo wa nguku ria ciri njaga ni tucio renda gukwenderia ndimwendia wa tucui reke twari horo wa ngirigaca as a wholesome tutiga ku cherry pick koga ino naga to speak gwanirio horo wa strawberry tonda magura strawberry ciakwa asa tuna about the value chains so dio yo guoni ngiga ngorwe rugamira hau moiganira ngorwe rugamira hau tondu trona tatu twaranite atia kaite rero tuikirie kaite ukigithio thungura onani na ngathie ngacigura handu na hau kiviko na ku cioka ikarwara ikamunyukaga guoya guku na kuiba na pneumonia ona ritho tari an alien rabbit tabarira akimuri reke tuikirie ariko wanjira ati arerete miriyo
chiembu Eh. atera gwokira kwanja kihia ithatu yuma 100,000 akiheihe wira ithia bandea murehere mirio thoko gutire nä tamarä ya kä må rä rå cinä rwa må thä tå renda kwarä ria å ndå ana kana nä guo tå rarä ria å ndå wä giä å rä mi na biacara twä nao haha nä magereire maå ndå maritå magägakinya harä a marä koguo å ria ciå ria iria å ngä enda kå ria twä na Judy twä na Caleb na nä magereire makinya magägakinya harä a å raigua Judy ekwä ra atä rä u nä ekåhota gå thondeka ciringi mirioni 8 ndanokä ra ira acikora he makinya marä a agereire twaikä rie